Nĩ ngatho mũno mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ, na nĩ ndakenio mũno nĩ Reverend Nyamu, na niĩ nĩ ndahoya atĩ Ngai nĩ ekũmũhingũrĩra mĩrango. Ũngĩona mũndũ ũikarĩte na rithathi ngoro-inĩ yake kwa ihinda rĩa mĩaka 15 na no arĩ onayo nginya thaa ici, Ngai ena ũndũ mwerũ arenda kũmwĩkĩra, na niĩ no hoe Ngai ũrĩa ũrathikĩrĩria na ũrĩa ũtuonaga amũhingũrĩre njĩra, na nĩgetha onake atuĩke wa gũkena. Onawe mwĩroreri, nĩ njũĩ wĩna maũndũ na mabataro maingĩ, na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ egũkorwo agĩkũhingĩria. Na rĩu nĩ ikereka rĩngĩ rĩa gũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ũigithia, na nĩgetha tũkorwo tũgĩtuĩkania maũndũ macio mothe. Wahe mwĩhoko, thutha wa kwĩhe mwĩhoko no nginya woe ikinya rĩngĩ, na ikinya rĩu nĩ rĩa kũigithia na kũrũmĩrĩra kĩroto gĩaku. Mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtũthomithia maũndũ ma ũigithia na kĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrora etagwo Patrick Karuri, na nĩwe CEO wa kambuni ĩtagwo Homelink. Thikũ ici tũraria na itonga. Aranjĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũkũgũra tĩri kana rĩrĩa ũkũgũra mũgũnda, andũ aingĩ matikoragwo makĩmenya, tondũ ũkoragwo ũkĩrũgĩrĩra nĩ gĩkeno nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kũgĩa kĩndũ ũgagĩteng'erera, no nĩ kũrĩ maũndũ marĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrora rĩrĩa ũragũra mũgũnda ũcio, na nĩgetha ũgagĩkorwo mũgũnda ũcio nĩ wa gũkinyanĩra. Na nĩgetha ndigagĩkorwo ngĩthomithia na mwarimũ nĩwe wokire gũthomithia rĩ, reke twambe tũmũgeithie Mr. Karuri, na nĩgetha atwĩre kũrĩa aumĩte kũhana atĩa. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ mwega mũno. Ĩ waku? Nĩ mwega mũno. Ndacokia ngatho nĩ gũkorwo hamwe nawe, na nĩ ngenete gũkorwo twĩna mwĩroreri rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩu rĩ, ndũkĩmũgeithie na kamera ĩno namba ĩmwe, ũmwĩre wĩtagwo atĩa, umĩte kũ, ũikaraga kũ, na nĩkĩ wĩkaga. Thank you mũno, mwĩroreri, nĩ ndakũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ ngenete gũkorwo twĩ hamwe nawe. Niĩ njĩtagwo Patrick Karuri, na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩtagwo Homelink Real Estate. Homelink Real Estate nĩ kambuni yambĩrĩirie mwaka wa 2005 bũrũri-inĩ wa Botswana. Tũkiuma Botswana tũgĩthiĩ South Africa, na tũrĩ ona wabici citũ South Africa, na nĩ tũkenete nĩ gũkorwo twĩ bũrũri-inĩ witũ tũkĩhe andũ ũhoro wĩgiĩ kũigithia kana kũiga mũthithũ wa rũciũ, na nĩkĩo tũkĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha twaranĩrie ũhoro ũcio. Mwambĩrĩirie Botswana nĩkĩ? Twambĩrĩirie Botswana nĩ tondũ mũtũrĩre nĩ ũtwaraga mũndũ kũndũ kũingĩ, na nĩkuo kwarĩ na mburoti maguta maguta. Twekorire twĩ Botswana, capital ya Botswana, handũ hetagwo Gaborone, na tũkĩambĩrĩria wĩra wa real estate thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Tũkĩhota gũthoma ũhoro ũyũ wa real estate bũrũri-inĩ wa South Africa, na tũgĩthiĩ na mbere, tũkĩambĩrĩria gwaka kũu bũrũri wene, na rĩu Agĩkũyũ nao nĩ mathiaga mũno. Na o harĩa hothe wathiĩ rĩ, hatirĩ handũ Mũgĩkũyũ agaga. Nginya kũu. Gũtirĩ handũ Mũgĩkũyũ agaga. Ũkĩringithania ũkũri ũkũru gũkũra kwa bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa mĩgũnda na waki wa manyũmba rĩ, na bũrũri ta ũcio wa Botswana rĩ, tũkinyĩte ha? Bũrũri witũ nĩ ũrathiĩ wega. Hena makinya maigana ũna tũtete, nĩ tondũ architects nĩ maregete andũ nĩ maregete kũ engage architects, nĩgetha architect agagũcorera gaburani kega, na ningĩ tũkarega kũrĩha engineer, engineer nake agakwĩra Kana nĩ broker ciaingĩhire? Ithuothe twatuĩkire broker na tũgĩtuĩka engineer na tũgĩtuĩka acori. Andũ a Kenya nĩ maburoka, nĩ engineer na nĩ acori. Ũtiganu wa gũkorwo twĩna acori, ũtiganu wa kũu na ũguo twĩkaga no kũu nĩkĩ? Kũu nĩ atĩ nĩ marũmagĩrĩra, wona wathiĩ wabici ya town planning, magakũhe nĩ mabangĩte ũrĩa itũũra rĩgũkorwo rĩhana. Reke tuge tuoe handũ ta Rũirũ. Rũirũ nĩ macorete, magekĩra bara, magekĩra sewage, magekĩra matawa, maũndũ macio mothe we ũgĩthiĩ kũu rĩ kũgũra mburoti mekuo. Mekuo. Nawe ndũngĩthiĩ uge atĩ nĩ hĩndĩ wona ciringi 5, na ciringi ici 5 rĩ, niĩ ngwambĩrĩria gwaka gathũnũ gakwa Karubu haha. bĩ. Aca. Atĩ no to Ngai nĩ akĩrathimaga mũndũ na twĩna wĩtĩkio ũcio rĩ, thĩinĩ wa mĩaka 2 gũka rĩ, nĩ ngũkorwo nyonete kamanjĩka ka indo na nĩ ngwambĩrĩria kwambatia. Kuothe nĩ ma observe kĩndũ gĩtagwo planning, na planning ĩyo nĩ ĩteithagia Na nĩ mũno. njũĩ ũguo tiguo twagĩrĩire gũkorwo tũkĩaria. Nĩ tũgũingĩrĩra ndereti planning ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, tondũ nĩ ũthiĩte ũkandandũkĩrwo rĩ, twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka atĩa, kana ũngĩheo docket ĩyo ũngĩka atĩa? Planning nĩ kĩndũ gĩ bata mũno, nĩ tondũ ta rĩu tũcoke thutha hanini. Hĩndĩ ĩrĩa twaheirwo wĩyathi rĩ, Kenya yarĩ na andũ mirioni 9, 10. Rĩu twĩ mirioni 45. Na no tũrakũra. Ĩ tondũ hwaĩ andũ marakĩrĩ busy. No tũrakũra. Ĩĩ, no tũrakũra. Na rĩu ũguo tũrathiĩ tũkũrĩte rĩ, tiguo tũrathiĩ tũbangĩte bũrũri. Rĩu niĩ ingĩcoka na thutha, twambĩrĩrie kũrora atĩrĩrĩ, nĩ kũ ũkũri wa bũrũri ũrorete kũ. Tuge ta rĩu Thika Road nĩ yokire, nĩ kũ kũngĩkũra gũgwakwo bara ta icio? Twambĩrĩrie gũthiĩ gũbanga kũndũ kũu, tuge haha rĩ gũgũkorwo na factory, haha nĩ commercial center, ĩ nduka, nĩ tũgwaka malls, nĩ haha rĩ nĩ tũgwaka nyũmba, no nyũmba ici rĩ nĩ cikinyĩte level na naho haha rĩ nĩ tũgwaka nyũmba cihana ũna. Tuge ta andũ angĩ maraka haha Ruiru, nĩ mabangĩte makauga mwena ũyũ rĩ ũgũkorwo wĩ wa industries, mwena ũyũ ũgũkorwo wĩ wa mathukuru, mwena ũyũ ũgũkorwo wĩ wa matuka. No ndũngiuga atĩ industry haha rĩ, industry ĩno ĩ haha rĩ, nawe ũke wake nyũmba cia gũkomborithia haha industry. Na nĩguo kũrathiĩ. Na industry ĩno ĩngĩgatuĩka nĩ ya chemical rĩ, ĩ chemical ici cicinaga andũ. Nĩ wamenya nĩ tũgũkua narua mũno. Bũrũri. Ona nĩ nyonete Mombatha rũgano rũgĩkwo, andũ maikaraga kũndũ gwaikagio gĩko, maciaraga anga ciana itarĩ magũrũ, anga itarĩ nĩ ũndũ wa kwaga gũbanga. Rĩu rĩ, reke tũingĩre, nĩ tũrĩarĩrĩria ũhoro ũcio hĩndĩ Thank you, ĩngĩ, thank you. nĩgetha tũkorwo tũtikahenie mwĩroreri kĩrĩa tũkie kwarĩrĩria. Nĩ ũkoretwo, Karũri, ũgĩthiĩ kũndũ kũingĩ na ũgakĩona ũgũri wa mĩgũnda, no gũkũ tugaga nĩ mburoti maguta maguta, irendio 30 na kũrĩa Kajiado, tũgateng'era. No hihi nĩkĩ andũ matakoragwo mekaga mahĩtia marĩkũ rĩrĩa megũteng'erera kũgũra mburoti? Mahĩtia manene rĩ, na ti mahĩtia moru, no ti mahĩtia mega, tondũ in the long run nĩ mathiaga mũndũ magagũcokia thutha hanene mũno. Ũkugĩte ũgũkinya makinya mana rĩ, ũgakinya 5 thutha, nĩ tondũ nĩ wĩna mũkoroko ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ. Nĩguo nĩguo Werwo nĩ maguta maguta mwena ũyũ, ũgateng'era kũu. Wona nĩ maguta maguta mwena ũyũ, ũgateng'era kũu. Na ciringi ĩno wĩnayo rĩ, we ndũramĩona na the rate at which ũrateng'era. Ũthithinĩte. Ũthithinĩte. Kũrĩa kũngĩ ũgathiĩ magakwĩra, aca, tũtikũkũrĩha ũmũthĩ, tũgakũrĩha next week. Next week ũgathiĩ magakwĩra tũtikũkũrĩha. Ĩyo no koya rũni. No koya rũni. Ningĩ mwene bengi rĩ, wona woya rũni rũu ndegũkũhe thayũ. No nĩ tondũ ndũroya makinya mega ma gũkũhotithia kũmenya nĩkĩ ũragũra. Ũndũ wa mbere, menya nĩa marakwenderia mũgũnda ũcio. Wambe ũmenye nĩa mare kambuni ĩno rĩ yeĩta Homelink. Homelink nĩa maumĩte kũ, marũgamĩte ha, integrity yao ĩrũgamĩte ha? Tumbe hau tũthiĩ rĩu, nĩ warĩkania na Homelink, nĩ wamĩmenya wega, umbe hau, mũgũnda ũrĩa marendia rĩ wĩha? Nĩ wathiĩ nĩ wawona? Ĩ, ndawona na maitho. Nĩ waranga tĩri ũcio? Nĩ ndaũranga. Nĩ wona waranga tĩri rĩ, ĩtia maratathi, ĩta surveyor waku kana lawyer. Wakiri ke ngũrĩhe 5,000 ĩ, thiĩ kũrĩa kwa registry ũndũ ũnjĩkĩre search. Tiga kuona ruo rwa kũrĩha lawyer, thiĩ wĩkĩrwo search njega. Wona wekĩrwo search yaku rĩ, rĩu no ume ikinya, na nĩwona nĩ njega, ume ikinya rĩu ũthiĩ ikinya rĩrĩa rĩngĩ. Rĩu no uge nĩ ngũthiĩ kũrĩha deposit. Ningĩ kambuni ĩno, kambuni nyingĩ iria irendia rĩ, nĩ tũheanaga different packages. Mũiguithanie wega, package ĩno yakwa ĩhana atĩ, yanyu ĩhana atĩa, na ũcoke wĩthime wega, niĩ ngũiganĩra ha. Wona wethima wega ũkamenya harĩa ũiganĩire, rĩu kuma hau Nĩ ũkũhota gũtua itua narua, ũcoke ũrie atĩrĩrĩ, to let's say ũkũrĩha na mwaka ũmwe kana ũkũrĩha na mĩeri 6, mĩeri ĩno 6 to mũtirakĩnengera title rĩ, tũgwĩka atĩa? Ũmere makwĩre ĩhĩ hena agreement. Wakiri waku arore agreement ĩno. Ndũgateng'ere kũneana mbeca ciaku, kinya kahora. Kahora kahora kahora. Roma ndĩakirwo na mũthenya ũmwe. Nĩguo. Yes. Nĩguo. Rĩu rĩ, ndĩrerwo nĩ mũkwarĩtie na mwerekeria witũ wa ũhoro wĩgiĩ waki wa manyũmba ma raithi. Ona gũtuĩka tuma twarĩrĩrie nĩ kugĩte ũhoro wa mabarabara na kũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrora, hihi no ũtũhutĩrie na ihenya na ihenya, rĩrĩa wagũra mũgũnda rĩ, wagĩrĩire kũrora marĩkũ hau mũgũnda-inĩ marĩa marigicĩirie mũgũnda ũcio na ihenya, nĩgetha wone ka mburoti ĩyo nĩ njega? Rĩu nĩ wega kũrora kĩrĩa kĩrigicĩirie harĩa ũragũra, tondũ ndũngĩgĩthiĩ uge na rĩu ningĩ nĩ wega kũrora gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ũgũre mũgũnda ũcio. Angĩkorwo ũragũra wĩ ta investment, nĩ ciringi yaku ũrahitha, no na ndũkwenda kuoya ciringi ĩyo in the next thĩinĩ wa mĩaka 3 ĩgũka, we ũramĩenda thĩinĩ wa mĩaka 5, mĩaka 10, no ũthiĩ Emali. No angĩkorwo ũraruta wĩra Nairobi na ciringi yaku ĩrakũhotithia kũgũra mũgũnda handũ hana, ndũngiuga ũkagũre mũgũnda Emali. Emali. Nĩ ũthiĩ haha Kamuru, ũthiĩ haha Kitengela. Angĩkorwo nĩ ũkũhota kuoya Kitengela, ũthiĩ Kitengela. Angĩkorwo ũkũhota kuoya Kamuru, Ũthiĩ Kamuru. Ũthiĩ Kamuru. Ruiru. Na ũrore rĩu wona wakinya Ruiru rĩ, ũrore gũkũ ndĩraka rĩ, kwĩna bara? Nĩ ndĩrerwo nĩ gũthaka, nĩ maguta maguta. We nĩ ũrona kwĩna bara? Nĩ gũkũ ũguo rĩ, andũ nĩ makĩte kana niĩ ngũkorwo ndĩ wa mbere ngũrehe famĩlĩ yakwa tũcoke twage toro? Nĩguo, nĩ mĩitũ. Nĩ mĩitũ. Kwĩna security, kwĩna makanitha, kwĩna thukuru, kana nĩ ũtware ciana Rũirũ, ũcoke rĩu ningĩ ũrĩcitwaraga Kitengera thukuru, nĩ wakĩona jamu ĩyo? Nĩ ũkũhotana na rĩu maũndũ macio nĩ mega kũmarora, ũkamenya ĩ tũrĩthiaga kanitha haha, tũrĩthiaga cukuru haha rũcinĩ. Nduka nĩ ĩno. Nduka rĩ, nĩ tũkũgera TRM. Angĩkorwo TRM ĩkĩrĩ haraya rĩ, nĩ tũgũthiĩ Maathai. Angĩkorwo Maathai ĩ haraya rĩ, nĩ tũgũthiĩ Tuskys. No ũkona Tuskys nĩyo ĩno. No that is angĩkorwo ũrenda gũ settle family immediately. Mau nĩmo maũndũ marĩa ma bata kũrora mũno. Ĩĩ. Na mwiroreri, tũrathiĩ na mbere na kwaria na CEO wa kambuni ĩtagwo Homelink, etagwo Patrick Karuri, na haha nĩgetha gũtũhĩgia ũhoro wĩgiĩ ũigithia wa mũgũnda. Na rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩrũga ikereka rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ gwaka nyũmba cia raithi. Nyũmba ya raithi nĩ ĩrĩkũ? Nyũmba ya raithi rĩ, kĩũria kĩu nĩ kĩega na nĩ kĩũria ingiuga nĩ relative, tondũ ĩrĩa ya raithi kũrĩ we tiyo ya raithi kũrĩ niĩ. Nĩ kũringana na mũhuko wa mũndũ ũrĩa ũigana na ũrĩa Ngai akĩkũrathimĩte na harĩa ũreyona thĩinĩ wa mĩaka 2, 3, 4. Rĩu wona wanyitithania maũndũ macio mothe rĩ, ũkauga nyũmba ya raithi yakwa nĩ ĩno. Hena mũndũ ũrambĩrĩirie kabiacara kake kanini na nĩ aronjorithia na nĩ arona kawĩra gaka rĩ, nĩ karahe 5,000 mũthenya. Mũndũ ũyũ nĩ ekuga atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda gwaka nyũmba ya ciringi 500,000. Hena njĩra tofauti cia gwaka nyũmba ici. Njĩra ĩrĩa tũĩ mũno na ĩrĩa twĩtĩkĩtie na ĩrĩa twakũrire aciari aitũ magatwĩra nyũmba ciakagwo ũũ rĩ, nĩ itha wake na mbaũ. Ndiũĩ kana kwanyu nĩ mwakaga na ndoro? Na mbaũ. Na ndoro. Twambe twambie ndoro. Na ndoro. Tume ndoro tũthiĩ Tũke mbaũ, tume mbaũ tũke tũthiĩ. Mahiga. Rĩu harĩa angĩkorwo we hanyu mwarĩ na nyũmba ya ihiga rĩ, ĩti inyuĩ mwarĩ igweta. Nĩguo ani na TV ya black na white. TV ya black na white. Ĩni. Rĩu nyũmba wona wambĩrĩria gwaka rĩ, nĩ ũkũmenya ngwenda kwamba gwaka na ndoro kana ngwaka na mbaũ Na kana mbaũ ngwaka kana na na mahiga. mahiga. No rĩu kwĩna technology ingĩ ciũkĩte, hena prefabs. Prefabs nĩ rũthingo rwakagĩrwo kambuni-inĩ. Rwakagĩrwo factory-inĩ, no rũri nyũmba yothe ĩgakorwo factory. Ciĩ gũkũ Kenya? Ciĩ gũkũ Kenya. Haiya. Nyũmba yothe ĩgakĩrwo factory. Factory. Ĩĩ. Nyũmba Wona yakĩrwo factory rĩ, ĩgaigĩrĩrwo rori-inĩ. Wona yoka, yoka ũkamera niĩ nyũmba yakwa rĩ, tũtiagĩthimire, ĩĩ, ndĩrenda ĩkorwo haha na haha na haha na ndĩgakĩre hau. Thĩinĩ wa wiki 2 nyũmba yaku tũgoka house warming. Haiya. Tũkagĩa na gĩpati. Karĩ ya makotoni? Nĩ ya mahiga? Kĩũria kĩega. Ũngĩrora, ũngĩthiĩ mabũrũri maingĩ rĩ, reke ngũhe example ya South Africa. South Africa hĩndĩ ĩrĩa me winter rĩ, winter yao ĩthiaga minus 7, minus 10. Ithuĩ tũtikinyaga kũu rĩu, twĩ winter rĩu gũkũ gwitũ. Na tũhana ũũ. Na ndĩrona ũrĩa ũkĩhana. Nona kũrĩa nĩ kũratuĩkire Mexico kwĩna ice. Kũu nĩ Mexico nĩ yũkire gũkũ gwitũ. Ĩ, gwitũ nĩ New York, no nyumĩte na kũu. Nĩ wakĩona rĩu winter yao rĩ, nĩyo ĩyo nĩ yathiĩ nĩ yakinya minus 10. Ithuĩ tũtirĩ twakinya kũu, tiga rĩu tũkĩrorete na kũu na kũu kwanyu Mexico. Na rĩu ningĩ hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka nĩ summer, summer nĩyo ĩyo ĩkaringa 45. Ira ndĩraragia na mũndũ wĩ America. Ĩyo tarĩkia example ya mbere South Africa. Twaragia na mũndũ wĩ America. Aranjĩraga ũrugarĩ wĩ 42. Ithuĩ nĩ tũgĩkinyaga 42. Hĩndĩ ĩrĩa twĩ 28, ĩ digiri 28, ithuĩ ithuothe tũrenda kũruta nguo. Twathiĩ Mombatha rĩ, na Mombatha makinyaga 35, 34, 35. Twathiĩ Mombatha rĩ, tũtingĩikara na Mũndũ thayũ. aragia rĩcoka rĩ. Tũrenda gũcoka. Na kũrĩa rĩ, makaga na prefabs icio. Okay? Na matũrĩte makaga na prefabs ici. Rĩu prefabs ici rĩ, tondũ rĩu kĩu nĩ gĩthũngũ rĩ, nĩ mahiga ĩ kana nĩ ndũ? Ĩno nĩ mahiga, nĩ concrete. Nĩ Concrete, nĩ thimiti. Kagoto. Nĩ kagoto. Okay. Kagoto Kanyitanio na na thimiti na mũthanga. Gagacoka gagekĩrwo waya gatagatĩ. Okay? Nĩgetha rĩu nyũmba ĩyo ĩkorwo ĩnĩnyite, rũthingo rũu nĩ rũnyitu. Right? Haya, rũgacoka rũgekĩrwo material gatagatĩ ya kũgirĩrĩria thauti. Thauti ndĩkaingĩre. Ĩgatuĩka Sound soundproof. Okay? Rĩu rũthingo rũu rwĩkĩrĩtwo mwena ũyũ, rwĩna rũthingo, rwĩna concrete mwena ũyũ, na tũgĩakaga na concrete. Haha floor ĩno igũrũ rĩ, ĩti concrete. Haha nĩgetha ngoroba ĩno ĩthiĩ na gũkũ rĩ, ĩti concrete. Nĩ concrete. Nĩ strong. Nĩ very strong. Nĩyo Na nĩyo ĩnyitagĩrĩra nyũmba. Nĩyo ĩtũnyitĩrĩire. Now, mwena ũyũ nĩ concrete, mwena ũyũ ũngĩ nĩ concrete, na kwĩna waya, na haha gatagatĩ hena soundproofing material. Nyũmba icio, bwana Karuri rĩ, mũndũ ambanjetagĩra ta mbeca cigana? Rĩu tũkĩaria ũhoro wa budget rĩ, nĩ gũkũringana Tuge na rĩu na mũndũ mũrĩmi mũnini. Mũrĩmi Tuge arenda mũnini. bedroom ta 2 kana 3. Nyũmba ya bedroom 2 3. Reke tuge nyũmba ya bedroom 2 3 kũringana na mũrĩmi mũnini, nĩ ũkũmĩaka na kuma ngiri magana matano, magana manana. Wow. No Ĩthire. ĩthire na ĩrĩke na ũingĩrie andũ aku kũu. No ũndũ wa bata wa kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, nyũmba ici, nyũmba ici cia prefabs rĩ, nĩ ũrahonokia gĩcunjĩ gĩa 40% kĩa ĩrĩa ũngĩakire kĩa na ĩrĩa mahiga. ũngĩakire na mahiga. Ĩno twerirwo atĩ nĩyo nyũmba, no haha model ĩngĩ nĩ yoka ĩratwĩra nĩ ũkũhonokia 40%. Nĩ wahonokia mathaa, right? Haya, we wĩ ndũkĩrĩ gũkũ? Ũrokire gũkũ. Watigĩra andũ thimiti mĩhuko 10. Ndũtige kwaria ũhoro ũcio tondũ ona kũrĩ andũ ũrahahũra. Nĩ ũgũkora 10 mĩhuko. Haya, wamera mũthanga nĩguo ũcio. Tũrĩa nĩme rĩ, nĩtuo tũ. Mareterera umagare. Wauna waumagara rĩ. Atĩ nginya bundi nĩ maikagĩria mũndũ mũthanga maitho. Atĩ magatũra thimiti harĩa ũrĩ, ũkaigĩrwo makahiũkia. Nĩ makĩgĩire na tekinoronjĩ njerũ. Koguo nĩ ĩrokire rĩu ĩ gũkũ. Ĩ gũkũ. Na ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa tũrĩaranĩria rĩngĩ rĩ, nĩ ndĩkwĩra Nĩ mwambĩtie harĩa gwaka na nacio? Ithuĩ tũtiambĩtie gwaka, no Mwaka ũyũ tũgũthiĩ mweri wa kerĩ, Ngai enda nĩ tũka break ground nĩgetha twambĩrĩrie gwakĩra andũ aitũ affordable housing. Nyũmba itarĩ na goro. Andũ aya mena mbeca nyingĩ rĩ, acio nĩ ma mena nyũmba nyingĩ, ona ingĩ itiragũrĩka, na ingĩ cikarĩte ũguo itendekete mĩaka mĩingĩ, mĩaka 2, 3. No mũrĩmi ũyũ mũnini ta niĩ nawe rĩ, matirĩ na opportunity ĩyo, na ithuothe tũkire Nairobi gwetha Na opportunity rĩu ĩyo. Rĩu bwana Karori rĩ, mũndũ akuona kũ nyũmba icio? Hau nĩ ũgũcokera rĩngĩ. Rĩrĩa nyamũ ici nyũmba ici cirakwo affordable icio watwĩra rĩ, mũndũ akwambĩrĩria ha nĩgetha angĩkorwo nĩ ũrenda Ta rĩu- gwakĩrwo ta ĩyo? Hena factory ci haha Mombasa Road, na nĩguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩngĩ ingĩũka rĩ, no ngũrehere details. No hena section ĩmwe ĩrakwo nĩ National Housing Corporation. Na National Housing Corporation nĩ tũĩ nĩ ya thirikari. Hena kambuni ĩngĩ, na nĩ tũrorete njĩra ya kũnyitanĩra nao, no ndikwenda kũheana ũhoro ũcio makĩria. Na kambuni ĩyo nĩ yambĩrĩirie gwaka na already nĩ yakĩte nyũmba cia borithi, nĩ yakĩte nyũmba cia prisons, na andũ nĩkuo maraikara. Rĩu bwana Karori rĩ, ndĩrenda ũtare mwĩroreri thĩinĩ wa ũigithia na ũgũri wa mĩgũnda na waki wa nyũmba. Right. Thank you. Mwĩroreri, ihoya rĩakwa na ũtaaro wakwa ũhoro ũcio wa ũigithia, ũhoro wa waki wa nyũmba, ũndũ wa mbere, ndũgateng'ere, ũthiĩ kahora kahora, nĩ tondũ kahora kahora kerirwo karĩ indo, na angĩkorwo kahora kahora karĩ indo rĩ, tiga gũteng'era. Thuthuria maũndũ maya nĩgetha ũgĩe na ũgĩ wa kũigana, ndũkagĩe na kĩeha kũũria ciũria kĩmwe, ũrie rĩngĩ, na angĩkorwo ndũrona ta andũ aya marakũhe information, marakũhe ũtereti ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo naguo rĩu hau, no onawe no wĩcirie rita rĩa kerĩ. Ũndũ wa kerĩ ingĩamba kuga, ingĩenda kuga nĩ makinya maya tũrakinya rĩ, kwĩna kambuni nyingĩ irendia mũgũnda, na Homelink ĩrĩa niĩ ndũgamĩrĩire nĩ ĩmwe yacio. Na nĩ wega kũmenya background ya kambuni ĩno rĩ, kana nĩ a me thutha wa kambuni ĩno, nĩgetha kũngĩgatuĩka atĩ hena ciringi yaku yathiĩ ũru rĩ, nĩ ũkamenya harĩa mbeca ciaku ũgaciona. Ũndũ wa gatatũ ingĩenda kuga nĩ atĩ tuge nĩ tũraka mũciĩ, mũciĩ ũyũ tũraka rĩ, no wende kwambĩrĩria hanini. Tuge ndũrĩ na mbeca ciothe cia gwaka nyũmba ĩrĩke, ambĩrĩria harĩa ploti harĩa mũico, wake ga servants quarter kanini, na nĩ wega ũthiĩ ũikare thĩ na mũcori wa nyũmba. Mũcori ũcio wa nyũmba nĩ egũgũbangĩra wega atĩ thĩinĩ wa mwaka ũmwe rĩ, haha nĩ mũgakorwo mũingĩrĩte na mũiganĩre na andũ aku, mũiganĩre thĩinĩ wa kahinda kaigana ũna, na rĩu kuma hau mũkauga rĩu ningĩ haha rĩ, nĩ tũgũthiĩ tuongereire, tũkuongerera kuma haha, tũkuongerera kuma haha tũkinya haha thĩinĩ wa mĩaka 5. Mau nĩmo mangĩkorwo me meciria makwa. Na hihi nĩ maũndũ marĩkũ mwĩkaga thĩinĩ wa Homelink? Na nĩ weka wega, Ngai akũrathime. Ti andũ aingĩ mokaga haha Thank you. makahe andũ ũgĩ wa ũrĩa matekaga. Andũ aingĩ mokaga haha nĩgetha kwĩyendia na maũndũ marĩa mangĩ, na hihi nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ ndakena mũno, na hihi no twende kũmenya Homelink nĩ kĩ mwĩkaga na kĩ? Homelink twambĩrĩirie na kwenderia andũ mĩgũnda, no mĩgũnda itũ to mĩgũnda tũrakwenderia, nĩ mũgũnda wĩna value additions, nĩ mũgũnda twĩkĩrĩte rũgiri, nĩ mũgũnda twĩkĩrĩte bara, nĩ mũgũnda tũhandĩte mĩtĩ, na onawe nĩ tũgũgwĩta. Kwĩna mũthenya tũgũgwĩta tũthiĩ tũtongane hau mũgũnda-inĩ, ĩto tũkiugire atĩ no mũhaka wone kĩrĩa ũragũra, onongorwo nĩ watwĩtĩkia mũno. No mũhaka wone kĩrĩa ũragũra. Value addition. Yes. Kana mũgũnda muongerere ũnoru nĩ mũgũnda inyuĩ mũhandagĩra andũ mĩtĩ, mũkamairigĩra. Ti aya mateng'eraga kamuru kũiriga na thĩ gĩngĩ. Aca. Mũkamairigĩra, mũgacoka mũkamekĩrĩra barabara. Na tũkamekĩrĩra barabara. Na twekĩra barabara, nĩ tũgũthiĩ na mbere. Hena mũthenya tũrĩcemania ithuothe, we ũke na andũ aku na niĩ njũke na andũ akwa, ithuothe tũkĩrĩa karanji hau rĩ, tũkorwo twĩna mũndũ ũngĩ nake wĩra wake nĩ wa kwendia mĩtĩ. Nawe ũgũre mĩtĩ ĩigana ũna, ũhande na ciana ciaku kona ĩrĩa, kana ĩrĩa, kona ĩrĩa. Tũgakorwo nĩ twa engage the whole family. So yes. Kiugo kĩa mũico, Kariũki, kwĩ mwĩroreri nĩ kĩrĩkũ? Reke njĩtĩkĩria ngũ correct hau, Karũri. Oh, sorry. Karũri, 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 Karũri. Nĩ ndacoka mũhera. Thank you. Thank you. Ti andũ aingĩ metĩkĩraga atĩ kũ own up mahĩtia mao Ĩĩ. na magakĩhera na ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno. Ithuĩ twĩta Homelink, nĩ twĩtaga, nĩ tũikaraga thĩ na mũgũri witũ, client witũ, tũgagũthikĩrĩria nawe ũgatũthikĩrĩria nĩgetha tũthiĩ hamwe. Andũ erĩ matarĩ ndundu matingĩtwarana. Nĩ tũkũrũa njĩra-inĩ. Na handũ ha tũrũe rĩ, tũikaraga thĩ, tũgagũthikĩrĩria, ũgatũthikĩrĩria, na wona twathikanĩrĩria ũguo rĩ, rĩu tũkauga njĩra ĩno nĩyo tũkuoya, na njĩra ĩyo rĩ, ithuĩ nĩ tũkuona kanyamũ kuma kũrĩ we nĩgetha tũhote kũrathima akenya arĩa angĩ. Nawe nĩ ũkuona kamũgũnda. Na gũtirĩ gĩkeno kĩnene ta rĩu niĩ nĩ ndũnganaga andũ na gũkũ street-inĩ Nairobi, akanjĩra, "Karũri, mũgũnda ũrĩa aranyendeirie rĩ, ĩ ndũrakĩheire taito?" Ĩĩ, nĩ ndĩrathire sacco-inĩ yakwa, sacco ĩno rĩ, nĩ maranjohoreire gakũnjo. Manjohorera gakũnjo gaka rĩ, niĩ ndĩna thayũ mũingĩ to wĩra wakwa nĩ ũratherema. Noguo nĩguo ingĩenda kuga. Nĩ ngatho mũno. Yes. Bwana Patrick Karuri. Thank you. Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gũka na nĩtũkwaranĩria ihinda rĩngĩ, ngwĩhoka Ngai atũteithie nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa, nĩ ndaigua wĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩarĩrĩria, kuma waki na ũbangi wa bũrũri na nginya maũndũ megiĩ waki wa raithi tũtinakorwo tũkĩhutĩrĩria, na nĩgetha mũthenya ũngĩ tũkoya nginya thimũ twaranĩrie na eroreri, na Ngai akũrathime na Thank you. arathime kambuni yanyu na Ngai amwandandũrĩre mĩhaka. Nĩ ngatho. Right. Nĩ ngatho. No, Ndacokia ngatho mũno na nĩ gũkorwo hamwe na inyuĩ, na nĩ tũgũkĩte na kanyamũ kanini ka Homelink. Gaka nĩ gaku. Nĩ ndacokia ngatho. Hena kanyamũ haha gakwa. Nake mũgũri oka oka wabici gwitũ, nĩ akũgĩa ona kanyamũ ta kau. Nĩ ndona rĩu ndĩna karamu, mbũrũ atindaga akĩiya karamu gakwa. Rĩu gaka tondũ nĩ kandĩke rĩ, ndangĩhota gũkorwo akĩiya. Na rĩu gaka nako rĩ, nĩgetha mbũrũ atige mĩtugo ĩyo rĩ, mũtwarĩre gaka. Nĩ ngũmũigĩra. Na rĩu ndona hena ga t-shirt. Hena ga t-shirt. Nda yake nĩ kũiganĩra haha. Nda yake rĩ, nĩ tũkũmũ advice harĩa ekũgera. Atongire mũnini. Nĩ ngatho mũno. Thank you, nĩ ndacokia ngatho mũno, nĩ thank you nĩ gũkorwo hamwe na inyuĩ. Nĩ ngatho. Thank you. Nawe mwĩroreri, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ, na reke tũhiũke nginya ndũnyũ-inĩ nĩgetha tũcoke tũcokererie, nĩgetha nengererie ndũng'ũ ga t-shirt gaka nyone kana nĩ gekũmũigana na karamu. Ngai akũrathime nĩ gũikarania na ithuĩ. Haya. Ndũgĩtheke. Aya, reke ngũrehere ga t-shirt. Nderwo ngũnengere gaka na ndiũĩ ndakana nĩ kũiganĩra nĩ ũyũ wagĩtongire wĩ mũnini, ke nĩ ũgwĩthima. Nĩ home link. Thank you. Wakena? Ĩĩ. Nĩguo tuonane rũciũ tiguo? Nyinũke rĩu. Ĩĩ, Nĩguo ũrenda tuonane kuga? rũciũ, ĩĩ. Rĩu rĩ, tondũ wauga njiaga karamu gaku rĩ, tondũ hau nĩho ndĩrenda tigana na t-shirt. T-shirt nĩ sawa, nĩ ũrĩ wakua karamu gũkũ we wangeci, tondũ rauga njiaga karamu Reke gaku. tũtige cira, tũgũcirĩra kĩrĩa. Okay. Nawe mwĩroreri, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gũikaranagia na ithuĩ. Nĩ ndanengera andũ Ũcio nĩwe t-shirt. wĩna homa. Ndingĩtĩkĩra, ndakĩona wĩna mĩthaiga. Ũbuate nginya harĩa ngũthiĩ, tondũ nĩho ndacoka nganyue Sawa, mĩthaiga meni. Sawa, sawa, sawa. Na tuma na nĩ wona mwanake ũrĩa tuma nake, etagwo Nyamũ. Ah, nĩ ahe mwĩhoko mũno. Show ciaku manire kwanja rĩrĩa tumĩte, tondũ ona tũtingĩmĩta cararũkũ, no tũmĩtire nditimũrano rĩ. Na inyuĩ nditimũrano Kuma hau, mũtiage kuma hau nditimũrana. ũgacoka ũkaingĩra rũgano rũu rĩ. Nĩ transition njega mũno kuma maũndũ ma gũthũkia Ma mũndũ bũrũri. hakiri, ũgathiĩ maũndũ maratũma Makũhe mũndũ mũndũ agĩe na mwĩhoko. mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩ Onawe interview muma njega na, mũno. na show njega mũno. Atĩ etaga kabaguka. Ngai. Nĩguo andĩkĩte kĩrĩa-inĩ gĩake. Ngai, atĩ kahaguka. Na rĩu rĩ, No reke nĩ wega tũrĩkĩrĩrie. motige konja wewe, nĩ wega kwĩĩtĩkĩra na nĩ tũgwetereire mũndũ wĩtagwo Njora Mbũrũ. Njora Mbũrũ no wa gwitũ. Katũraga agĩte gũka ũcio nake. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndĩraniĩ ndĩreyũria mũno. Tũrĩkie. Maitia manene mũno na mũndũ ndarauga ndegũka. Aya, nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Niĩ njĩtagwo Ndũng'ũ wa Mbũrũ. Kengegerie t-shirt ĩno ndaheo, nyone kana pregnancy yakwa nĩ ĩgwĩtĩkĩra. Na niĩ njĩtagwo Wangeci wa Kariũki. Ngai wa muoyo arokũrathima, na nĩ tũnyihaga mũno nĩ ũndũ wa gũikaranagia na ithuĩ tũgathoma hamwe. Ngai wa muoyo akũrathime nginyagia thaa 7 ngĩthiĩ ngĩkũrehera mohoro gĩtaũ. Ngai akũrathime. Rĩkĩratha. Out. Inje.